Riu ni uranengerire mundu gwitwo Anita, ni uramunengerire wira na ni wana aruta wira mwega muno ni ndona niwe ureka maundu kuria gwaku na ni uraruta wira mwega Anita na andu ni makwendete ni uratumire riu tumenye ati kwina andu ingi muno mamenyete ati Jamwas na akamenya wira uria araruta urathimwo muno ni uguo ureka na njui ni akurora wega giki ni gitonga kinene hurirai Jamwas rohiro wega. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Mutumia wa Kagema na familia ya Bwana Akina Karangu gatuge no turimo gwika maundu manene muno uria tugwika no tumuhoere Ngai amuhe thayo at this trying moment. We know it's not easy for that family, no ne turamuhoera Ngai muno amuhe thayo. Togo muvi auga jitagwa Jamwas Jackson wa Jamwas tukora kule tauni niguo tutagira biathara na aini aingi ni arata itu ni tuthiete na mugathabari na ngwiciria ufeto ni muthenya wakwa wa mbere wa guka ni tukoretwo tukiaria na Karangu no ni nguona mundu ri ni ibuku ni ngugwita sawa ngugwita twakinya hau okay mugie na thayo na Ngai wa moyo amurathime na mwike wega. Aya muringire irohero wega muringire irohero wega. Investors ni aingi muno aria meguku muthenya wa umuthi na matihotete gukorwo amwe matihotete gukorwo makigeithania. Investors yothe rutiga Jamwas aciari othe ni marogame aria makinyite marogame tu tondu makoretwo magiuka ringi ndiri ndahota kumanengera mageithanie na ndagika ciakwa ti njuru ni njega ni ndamenya ndiracibanga. Investors yothe aria mekuo ni marogame. Eni muna moke haha ore ne Upin no ihande mucireta ndirona wega nginya Upin ari guku ni muthiru cio muraigua ngigweta ucio atwendegeria rangi ungikorwo wina mwako wakite nyumba yaku wega itigiti orangi wita muthuri uyu ni uguthondekera maundu macio mothe na to uguo wika ungenda kumicenjia iria wina yo ungenda kumicenjia uyu mwinake maundu mothe ni magira na ni undu wa horo ucio no egutugeithia no ni thutha wa my sister hurirai wa mutumia urohero wega muringire ikaro ikega tafadhali. Praise God. Hamarito jitagwa Garwa Mishuki from Summer Health Medical Supplies to supply indo cia thibitari ma wheelchair na indo ta icio kuri hindi twarutaga wira na my brother but jokete haha mostly because tumete gicagi kimwe. Poleni sana watu wetu, poleni sana. It is so painful to our side. I cannot imagine how it is on your side. Poleni sana. Asante, tumuringire ikaro ikangi tuhone tu. Karibu sana. Thegi muno utungatiri mufia. Asante ndu wa mweke ucio muriega mwathani agocwo ngeithie uguo ni wega ni guka kunyitanira nigetha tukirugume na tuhe family no kiande gia kuririra tondu uguo tukiariirio ni wega uguo mandiko maroiga guka nigetha turire na andu aria mararira na nigetha magie na hinya na nikio nari ni njukite nigetha na ni nyumiririe mutumia wa Kagema na ndimwire Ngai ari hamwe nake na Ngai ari na mubango mwega mubango wa Ngai iguru riaku ndaweheretie Ngai no aguthi na mbere na guthondeka ngoro yaku na meciria maku na family yaku na no kuruguma na Ngai ni agukwehereria kieha Ngai no we uriekaga mwathani agocwo Ngai ni ari njira ciake na Ngai no wa matha maingi ni ari hinya no wa ciama na ni agukuringira kiamo na thutha uyu ni akumwikira hinya twanakorwo na Karangu thini wa biashara brother ambassador wa Upin Paint na ni murata wa hakuhi muno Karangu na family yake ona makiria andu agwitu rugongo rwa gwitu ndimuririkanagia ni ahitukaga haitu akiambata kwao uguo no mundu wa gwitu uguo ni nguigua ona nie muthuri ucio arakire murata wakwa
na ngakĩigua ihoru rĩu no gũka nĩgetha tũgĩcie hamwe nĩgetha mũrigo ũcio mahũthĩre na Ngai athiĩ na mbere kũmeka wega. Njĩtagwo Maina kana Malaki wa Upin Paint, tũthondekaga rangi na tũgacoka tũgakĩhakĩra andũ. Twĩ kũrĩa mwena wa Ruiru na nĩkuo tũrutagĩra wĩra ũcio. Aingĩ anyu manakorwo me customer itũ, network iyo itũ na Karangũ nĩtũrutĩte wĩra na andũ aingĩ, na nĩngũkĩte na manager wa Upin no arũgũme arĩ harĩa twĩke ũguo. Twekere ũguo hau tu. Etagwo Gladys. Nĩguo. Waingĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook nĩ ũkũmũkora. Thengiũ mũno gũkinyia hau. Asante. God bless you so much. Mũringĩre irohero wega na mũthuri mwega na nĩ mũthuri tũtĩĩte. Asanti. Ngũhũgũka mwena ũyũ nĩgetha ndĩmũrehere mũheshimiwa twendete mũno na tũgatĩĩa, etagwo Muthoni Maina. Rĩa ũrenda kuga kũrĩa Kĩrĩnyaga o kaũndũ no ndikũmugĩra tondũ mũthĩ okĩte nĩ ũndũ wa kũheana ndũmĩrĩri cia macakaya. Nĩ akoretwo agĩũka no ndirĩ ndamũhe kanya. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngũkũnengera kanya gaka. Hũrĩrai mũheshimiwa Muthoni Maina rũhĩrĩ wega. Na twĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Twĩ matukũ-inĩ marĩa andũ mena nginya ũiru. Ndũkagĩe nginya ũiru wa rũhĩ we tuĩko mũndũ mwega nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Ĩtuguoi. Asante. The family, the Murayas, the committee, atungatĩri maitũ, ndamũkeithie mũrĩega rĩngĩ. Akorwo nũranyona njikĩro nĩ ndĩramenya twĩna kĩeba kĩnene mũno, no kwĩna rwĩmbo ũmũndũ ngĩũka ngwĩciragia atĩrĩrĩ, what do you tell such a family? Nĩ ciugo irĩkũ ingĩgana mũbĩa cia kwĩra such a family? Ndaririkana rwĩmbo rwĩnagwo atĩrĩrĩ, Ngai nowe ngĩhota kũmenya gĩtũmi gĩatũ hinyĩrĩrio, cokia ngatho mũrũ witũ, macio mothe The Murayas, only ngũmwĩra at such a time as this, rĩrĩa tũtangĩbota kũmenya bũrĩa tũkũmwĩra, there is a God in heaven ũrĩa wĩkĩraga nguraro na kaibonia. We might not be able to get an explanation, no twage ciugo njiganu cia kũmwĩra, but there is a God in heaven. Ndĩraririkana rĩa mwiso kuonana na Kagema, tulikuwa na my sister hapa Ann, na naweza mubia one minute, anaweza salimiana tu. Tulikuwa na my sister Ann na tuarisema ataki, amefanya hivi, amekataa mwenyewe. Aya, that's okay, I can talk on her behalf. Twari na Kagema Supreme Scents, that is a shop we have in town ya kwendia perfumes. Na Kagema was so jovial. In fact, dirikana kwe live ndengirire ni bure ari so jovial. Twaendagia perfumes ugakora ni twambia kuinira clients, and Kagema was that person arengiraga in a room ukona andu monde ni makena. But you see now we are talking about 3 months ago. Rewe korwa Ngai no atutethie gutara matuko maitu, maybe there are things we can do better. No ibinda riria twinario ni karu tuributhire wega na mutungatiri kiongo ni watutethia gutwira atiriri wikene the bitterness that you have on social media na maundu matagukonie waririe nurona time ya gukena ubungire ciene mwaria njarie nurona time ya gukena na udole koguo riu ndingenda kugatiriri because of time. Kindly receive my heartfelt condolences and that of my family. Asante. And we are praying for you. Thank you. Muhorera irohero wega. Tikureka ndirareka mundu ni mathaa matutengeretie ni undu woguo ndamwira githĩ tiguoi ni kurikia ndirarikia mwena-inĩ ũcio na nĩ ngwenda gwĩta Karori wa perfume. Thank you muno tondu na njĩra nĩ iganĩrĩte ũhoro-inĩ ũcio. Thank you muno Karori. Mwathani akũrathime na ũkoretwo ũgĩũka hakuhĩ o mũthenya. Thĩinĩ witũ twĩna mũheshimiwa na nĩ bishop etagwo Bishop wa Mwea, nĩ mũheshimiwa wa kũrĩa Ng'araria ward na nĩ mũrata witũ mũno na nĩ mũrata nginya wa family ĩno na njĩra nene. Nĩ ngũmũhe kanya gaka na nĩwe ũgũkorwo wa mũico hingĩre hau
tondu anao ni kuingira maraingira mwitikire akorwe wa muico nigetha thiki